Harĩ kũgacĩrithia na kwandandũra mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, Ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui nĩ orĩtie ahũri biacara a gũkũ bũrũri-inĩ kũhũthĩra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ ho kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Kinyanjui augĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩthathaũrĩte atĩ iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ ibataire kũheo mĩeke ya mawĩra mbere ya kambuni ingĩ kana iganda cia kuma na nja ihetwo mĩeke ĩyo. So we need to give the companies just enough space for them to be able to go through the cycles of business so that they can recover. And I think we have some of the best laws that we can benchmark with some of these countries out there. We are cost disadvantaged as a country by almost 13.3% against our peer competitor nations. Kinyanjui arĩtie ũũ hĩndĩ ya mũcemanio na kĩama kĩa athondeki indo kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley makĩarĩrĩria mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ene iganda mwena wa Rift Valley makaĩte nĩ wongerereku wa magoti marĩa mararĩhio, makiuga nĩ marongerera ngarama nene mĩrutĩre-inĩ ya mawĩra. Railway development levy on industrial inputs of 1.5%. We pay port and transport charges 1.5% higher than most of our competitor nations. Ũgacĩru wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ noguo ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na wagi wa mawĩra, makiuga angĩkorwo kĩoneki gĩkĩ no gĩkinyanĩre, mbeũ njĩthĩ no mateithĩke na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩnũthia wa Rũbia.